Thaa 1 cia kĩroko nĩguo aruti wĩra a rũhonge rwa KEMSA mambĩrĩirie gwĩkinyia wĩra-inĩ thutha wa gũikara mĩciĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Meyandĩkithia kĩhingo-inĩ makwambagĩrĩria wĩra orĩo ũrĩa nĩ hamwe na kwamũkĩra mĩrigo ya ndawa, gũbanga ndawa icio o hamwe na kwandĩkithia mũigana wa ndawa na matharaita ma kwĩgitĩra thibitarĩ-inĩ ta mask. Kazi mi nafanya fine picking, ambapo we assemble hizi drugs, tunaziweka kwa box according to the orders, alafu we package, then zinaenda kwa facilities, that is the hospitals. Itua rĩa kũria aruti wĩra othe macokererie nĩ rĩamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ aruti wĩra aya, makiuga ona thengia ya gũkorwo nĩ mamũkagĩra mĩcara yao, matũrĩte maikaraga na guoya wa gũbutwo wĩra marĩ mĩciĩ-inĩ. Tumekaa nyumbani kwa muda wa miaka 2 tukiwa chini ya mahangaiko makubwa sana, na tulipopata taarifa ya kwamba waziri ameelekeza ya kwamba tuweze kurudi kazini, tulijawa na butua na furaha na tukajua ya kwamba hii kazi tutaifanya vizuri. Tuna uwezo wa kufanya hii kazi na tumeifanya kwa muda mwingi, na haswa tunaweka mgonjwa mbele, hatuangalii mambo mengi. Nimefurahia sana na nimepata changes mingi sana, especially hapa kwa warehouse, the picking area ilikuwa kidogo, nimeona imekuwa kubwa, na then nimeona pia kuna light ya kukuwa na light hivi, nimeona kuna lighting. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya KEMSA Andrew Mulwa augĩte aruti wĩra othe mahetwo nginyagia Jumatatũ ya kiumia tũrorete nĩguo makorwo macokereirie. A lot of staff or a lot of members of staff who have been working from home have resumed duty today. We have a few that may have traveled outside their workstations, and we have given them up to Monday 8 a.m. to resume duty. Kũringana na Mulwa, nĩ gũkoretwo na riboti cia andũ amwe kwandĩkwo wĩra na njĩra cia ngungo, na nĩkĩo kũrĩ na mũbango wa gũtabania mũcemanio wa kwarĩrĩria mathĩna ma rũhonge rwa kwandĩkana, nĩruo HR. There are very many HR issues surrounding the organization, and we feel we need to have a review, look at the competencies that we have, look at the gaps that we have, look at the approved establishment, how many people are we supposed to have, both in the headquarters and in the regions, and look at the competence that we require and anyone who is engaged. Oho Mulwa augĩte ihinda-inĩ rĩa mweri 1 andũ nĩ makwambĩrĩria kuona ũgarũrũku kambuni-inĩ ya KEMSA. The work to clean up KEMSA will not take a day, will not take a week, but we should be able to start showing results within a month to 3 months. We should be able to show results of clean up in terms of not just human resource issues, but all the issues that affect this organization. And we are committed, and the leadership of the ministry. Gũcokereria kwa aruti wĩra aya thutha wa gũikara mũciĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 2, kũgathĩkwo kwa bodi njerũ o hamwe na kwĩrutanĩria mbara-inĩ ya gũcarania na arĩa maraungumania rũhonge-inĩ rwa KEMSA nĩ mamwe ma makinya marĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrerutanĩria nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ yacokia riri wa kambuni ĩno, o hamwe na gũtigĩrĩra atĩ nĩ yatheria rĩtwa rĩa KEMSA rĩrĩa rĩkoretwo rĩgĩtanio na ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ o hamwe na nja wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV kuma wabici cia KEMSA mwena wa Embakasi, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni.